Utari wa ruma thamaki ugaita rithuri ndungimenya mwini wa rwibora rwa thamaki ni murio endaga kuga atia na tondu thamaki tutwe kurima ri mutaramu wako aranjira to kumirima uria kwagiriire ona uria tugukorwo tukimenyita haria itathiete thoko-ini ni gukoragwo gukiongerera gikiro kana ugakorwo gugikurehera umithio makiria ma uria ucirekereirie ni ngatho cia mwanya hwaine wa umuthi kunyitanira na ithui tabarira ni kayuka murimi ni njitagwo Muciri FM murimi digital na mutaramu wakwa ni acokete haha o ringi tondu kuringana na ciuria iria ndirakorirwo ngiamukira haria uranjuragia tugwika ate nigetha thamaki ikinye thoko-ini na ikorwo igituhe umithio na nikio studio ndina gikeno gukunyita ugeni o ringi na tungienda kuririkana ari twariaku na hihi mundu utanerorera hwai utwire umite naku hamaretwo makwa njitagwo Kamau wa Wangari gwitu ni county ya Kiambu no urimi turutagira mwena wa Murang'a haria handu etagwo Baragwo hakuhi na handu etagwo Bobo turaria uhoro wa urimi wa thamaki twari uhoro wa na muno muno gateru no nyende gateru gaitu turirikanie mwiroreri witu haria tugukagetha atia na ni ati tugukorwo tugika tondu uranjira kugetha ati gukorwo ugigakuria uria kwagiriire ti kuiganu niguo aya tuke atia tukigetha haria netha tugethe uria kwagiriire wa mbere na wa ne thengio muno muthikiriria na mwiroreri wa Kameme uhoro wigie gateru na uhoro wa gukanyita wega wa mbere no nginyagia turore mai maitu niguo tugethe na teithwe turutaga wira thiini wa greenhouse he maundu maria twikaga ta mwira tugethete ni twambaga kwaga gucihe irio niguo citherenda wacima irio tugukorwo haria ugicima kiro irio renda tuguci ona no tuci gateru gatikona thina na muhere wa irio tona no kaume irio thiko muthenya umwe kuringana na we muthenya uria urenda gukakaruta mai-ini na ugukorwo ugikaima irio niki kiria gituma tukaume irio ri ni korwo fresh yagire ikorwo eninite irio iria ikorwo eninite na enzymes cio ciguru ci very high ati ono gikone go transport kuma ha nginya haria twendethie ni gukorwo survive rate ya survive gukorwo iguru muno no mwiroreri haria ndagagikorwo agikahutia wiki igiri kana mweri mugima aya ni twakaima irio muthenya umwe tugucoka twike ate nigetha tukorwo tukikaruta haria na gathi haria kagiri ni gukorwo gakiri o tore turaiguire ira ni waruta mai na waruta mai nduta mai mothe uruta mai kiwango kinini niguo hacoka gaikia neti yaku ugaruta thamaki icio niguo gacitwara haria hetagwo sorting table niguo ugacigirira weighing gram ukamenya cina kilo cigana niguo iria cikinyetie kana ihitukitie kikero kiria urabatara nicio gutwara kuria tuthinjagira kana factory kana haria tuhea ma processor hau thiini wa mugunda kwena ngimena tugemena factory handu hangi niguo mahote go transport aya maundu maya tugika ri ni ngwiciria ici ni irio turakorwo tukinyita gikiro kia utheru twagire ni gukorwo tugithingata na muthemba uriku haria gikiro kia utheru no ngiagiko gikiguru muno tondu wa mbere thamaki the value chain no nginyagia ikorwo accepted in ni thirikari na kuika ikiro iria thirikari gukorwo through the Ministry of Fishery ira makoma maki expect kuma kuri we tondu ni irio cirathi kurio ni mundu uri ungi kugo oko ni uhoro wothe na andu aria maracinyita na aria maracitungata mararuta wira wa guthinja gwika gutting gwika itutana nginya hau ha guthinja thamaki wanjira gateru ni gaikara gatari karakua tugukoraga ate hihi ni njuguma nguoya kana ni mahiga kana gugaikia iguru kagwega kwe gateru kurana gukwo ni wira no ti wira munene ningi muno kiria mundu nda henjira igire no weka hiu gaku na ni njira iria njega na iria haraka muno ogererie kahiu mutwe-ini na niguo hote gutheca na ihenya muno wakeri no hote kuoya no nyite mutwe uringe haria hakuhe na hakiri kana brain uringe rimwe tu ndugutinda ukigutha maita maingi uringe rimwe riega ukuringa rimwe riega rimwe ria kuigana aya gateru gaitu ntwakoraga ni twakaigirira haria metha-ini tugwika ate tondu nie njui thamaki ni ikoragwo na scales ni ikoragwo na gills tugwika ate nigetha tukorwo tugiciruta ciume thamaki-ini iria turenda ona igwa tukiringa tukiambiriria mutwe ri mutwe tiguo ukoragwo wa mbere kurenga uringa mutwe no niguo mutwe uria guteithagia niguo rute indo ici ingi ciothe
Mũtwe nĩguo gũteithagia kũnyita tondũ nĩ nyororoku mũno. Nĩguo gũteithagia kũnyita. Nĩguo ũgatinia mũting'o the tail, ũgacoka ruta the fines kana mathagu, ũgacoka harĩa mũtwe-inĩ rĩ, ũkanyita wega na kahiũ. Ũkamĩũnũra. Na no kinya ũkorwo ũthiĩte mathomo kana niĩ no njoe kahiũ nyanjie o kũng'ea kana tondũ nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩkorwo harĩa agĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa mũthĩ auge nĩ agwĩthĩnjĩra akorwo agĩthũkangia thoko yake. Ona nĩ noguo ndeciragia tondũ twanaruga rĩmwe mũciĩ-inĩ ona nĩ njũĩ andũ manjondorera twageretie kũruga thamaki tũkĩriganĩrwo nĩ kũbutabuta nĩ kũruta gills tũkĩruga ũguo na mwana akĩrĩa na agĩkaya mũno tondũ akanyamũka nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Andũ hagũkorwo ũgĩkenera kũrĩa thamaki harĩa ũkamĩmena. Ona tũtiamĩrĩire. Ona ndĩngĩrĩka. Ona tũtiarĩire. Hwaĩ-inĩ wa mũthĩ nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩruta gills iria wega mũno ũcoke tũtarĩrie mwĩroreri witũ. Nĩma. Tũgwĩka atĩa nĩgetha nyama iria cia nda tũcirute ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩguo. Wa mbere ũguo ndauga kĩndũ kĩa bata mũno gĩa kũruta nĩ mũting'oe na mathagu ũcoke na nĩ kaũndũ ga kahora mũno ti kaũndũ atĩ ũngĩona ta itunda nĩ kaũndũ ga kahora ũrute gills nĩguo ũhote kũmĩrenga ũrute kĩrĩa what we call the fillet na nĩguo tũthondekete kĩndũ ta gĩkĩ kĩha metha-inĩ rĩ nĩ ũndũ wendaga ũhoro wa igũrũ mũno na nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria Wanjĩra nĩ wandehera sausage cia thamaki hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩ ngwenda mwĩroreri witũ nake akorwo agĩikarania na ithuĩ nĩgetha amenye na hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ mwĩroreri witũ no ngwĩre ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kĩgiĩ ũrĩmi wa thamaki kana hihi ũrĩa tũgũkorwo tũgĩka tukioya thamaki itũ harĩa tumithondeke nigetha ikinyanire ikinye harĩa ta tumire ndumiriri yaku 2112 kana tuhurire thimu nigetha tukorwo tukiaraniria turanie ciuria mutaramu wakwa haha na no twende kumenya thamaki itũ nitwamigirira harĩa metha-inĩ tugucoka tumeige ku tondu ukinjira hwaĩ na ithuĩ tũĩ thamaki nĩ ibuthaga na ihenya mũno tukumu preserve atia tumeige na gikiro kiria gigukorwo gikĩingĩra thoko ona gĩtũmi ningĩ ona gĩa kũiga nĩguo thamaki yo hĩndĩ ũgatua kũmĩrĩa ũkamĩrĩa ina taste ĩrĩa ya ina flavor ĩrĩa yagĩrĩire ina flavor ĩrĩa yagĩrĩire tondu ũngĩa kũmĩiga na gĩkiro kĩrĩa kĩagĩrĩire ũkaigua ĩ still ta ĩthũku ta ĩngandu na no ũmene thamaki tene na tene na kĩrĩa gĩtũmaga tũmĩige chilling kana tũmĩige ice-inĩ above 0 degrees kuma 3 to 4 degrees temperature nĩguo thamaki hĩndĩ ũgatwarĩra mũgũri tondũ no tuge atĩ nĩ warutire thamaki kuma maĩ-inĩ nĩ wathĩnja na nĩ waciga nĩguo hĩndĩ ũkauga kuona mũgũri tondũ no wage mũgũri mũhĩndĩ ĩyo no tuge kiumia nĩ gĩathira kana rĩrĩa tuge ona mweri-inĩ ũgũthiĩ ũtarĩ wona mũgũri wake wa indo icio ciaku nĩguo mũgũri ona agĩkagũra ndakanaigue ta yathĩnjĩtwo mĩaka mĩthiru kana nyamũ ta ĩthauku na no amenya nĩ mũrĩmi nĩ kũra orĩrwo nĩ mbeca icio na nĩ athũkie nginya rĩtwa rĩake tondũ arĩragwo ũcio nĩ endagia indo iria itarĩ gĩkinyanĩru na wathũkia thoko rĩmwe nĩ wathũkia mĩaka ĩngĩ na gũcokia rĩtwa nĩ hinya aya nĩ tũrore harĩa nĩ twamĩiga harĩa ĩgũcoka gũtwara thoko tuge ũrarĩmĩra Mũrang'a na thoko yaku ĩ Naikuru ũkũmĩtwara atĩa gateru mitwarire-inĩ no ta thamaki iria ingĩ na tugire harĩa waciruta kĩrĩa maĩ-inĩ no ciga ta mũthenya ũmwe ũngĩgaciruta nĩguo utacihete irio go transport gateru no nginyagia ucihe maĩ-inĩ mega wa mbere utware at the coolest of the day hĩndĩ gũtarĩ na riũa temperature ci igũrũ tondũ wa rĩera nĩguo hĩndĩ watwara ta hwaĩ-inĩ ũgĩci transport rĩ nĩ irahota kwĩna rĩera rĩiganu maĩ-inĩ marĩa na maĩ matirahota kũruta temperature twanyitanĩra hau nĩ kuga ũgĩtwara ona thamaki no ũkorwo ũgĩtwara ũtukũ ona nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega mũno rĩu nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩega ti weterio thoko ona kũrĩa Loitoktok ũkanjia kũguthũkia no kinya ũkorwo ũthiĩ na mahinda marĩa magĩrĩire tondũ wahota kũruta thamaki mũgũnda ciĩ muoyo ũgĩkinya kũrĩa nĩ ikuire tondũ gwĩ thamaki kũndũ ciendagio imuoyo ĩni kũndũ guothe thamaki ĩrĩa njega ona ũngĩtua kũgũra nĩguo ngũre kuma kũrĩ we nĩ ĩrĩa thĩnjirwo mũthenya ũcio gũkĩra ĩrĩa ĩrathĩnjirwo ira koguo ĩgĩkiuma haha ĩtwarwo thoko na kũrĩa mendagia thoko-inĩ thamaki ũragirwo rũcinĩ kana ndĩũragirwo tene kana ĩ maĩ-inĩ wagũra ũgathĩnjĩrwo hau nĩ twari cia thoko nacio thoko ya thamaki ĩkũ tondũ niĩ njũĩ thamaki ndenda kũgũra ngathi harĩa he mama samaki harĩa ngakora amĩcinĩte harĩa kana nĩ kũrĩ thoko ingĩ nĩ kũrĩ kũndũ kũngĩ thoko yonekaga ya thamaki thoko tondũ ana ataramu makoma mecihete in 3 dimension gwĩ kĩrĩa twĩtaga local market kana o kũrĩa tũrĩ o itũra rĩrĩa ũrĩ kana county ĩrĩa ũrĩ kana bũrũri-inĩ na nĩ tũrĩ thoko ĩngĩ ya regional
na tũrĩ international regional nayo nĩ ĩrĩkũ? Nĩ mabũrũri maya tũiganĩtie kana tuge gĩtarũ kĩa Africa mwena wa East Africa ona Central Africa ona Southern Africa na nĩ kũrĩ thoko ĩrĩa now the international market. Na nĩgetha ũkorwo ũkĩhũnia thoko ta tuge rĩu thukuru ĩmwe nĩ yoka ya kwĩra haha ũtũrehagĩre thamaki, nĩ atĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩka wĩ ta mũrĩmi o harĩa tuge nĩ wa Ndenderũ kana nĩ mũrĩmi wa Mũrang'a kana nĩ mũrĩmi wa harĩa hangĩ? Tondũ thoko ndĩrĩ yakorwo ĩ thĩna wa thamaki, kĩndũ gĩkorwo na thĩna mũno wa thamaki ni production. No ĩkorwo arĩmi no metĩkĩra kũnyitanĩra matuĩke ta cooperatives atĩ tondũ wa nyamũ ici ta cia chilling system tona tukirora mbica iria turakorwo tugikiriro hare ni turona ngari nene ni turona mamacini manene macini murimi wika hare ni akuigua ta kuhinyiririka na niguo gura niyo challenge changamoto iria tukoretwo twinayo kana ihinga iria tukorwo nacio tarwo iko arĩmi a Kiambu county mahota kunyitana macokanĩrie nĩguo tarĩu facility ici mahote kũgũranĩra hamwe kana gũteithania atĩ nĩguo ũrĩa wagetha ena gwa gũcitwara na cooperative ĩyo wahota onayo no igũre thamaki icio magacoka magacendia as a cooperative. Tondũ thoko ya thamaki ĩkuo tarĩu institution nĩ nyingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya irenda thamaki kwĩna mĩkawa kwĩna mathibitarĩ no thĩna ũrĩa ũkoragwo wĩkuo thibitarĩ onacio cirenda mũndũ ũmwe ũngĩhota kũma-supply indo maita maingĩ ũrĩa mangĩhota no rĩu ũgakora mũrĩmi nĩ erwo kwĩna thoko na agakena mũno ena thamaki akawa nĩ akũhota no aga-supply rita rĩmwe agĩcoka rĩngĩ pondĩ gũtirĩ kĩndũ agakora ona nĩ gwagĩire nĩ mũndũ ũngĩ wĩtĩtio thamaki na niĩ ngwenda twambe tũtithie hau tukunde tũmaĩ na tũgicokereria mwĩroreri wakwa nĩ ngwenda ũhũrĩre thimũ ĩrĩa ũrona harĩa gĩcicio-inĩ gĩaku nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ yaku ũngĩkorwo na kĩũria ũngĩkorwo na woni no ũtwarĩrie hwainĩ wa ũmũthĩ namba itũ ya SMS nĩ 21182 nayo Facebook nĩ Kameme TV Kenya nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ maingĩ megiĩ ũrĩithia na mũno wendia wa thamaki ũrĩa kwagĩrĩire nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria ndũgathiĩ haraya. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera hwainĩ wa ũmũthĩ niĩ maũndũ marĩa ndĩrerwo haha atĩ nĩ gũkoragwo na sausage cia thamaki na iria ũrerorera haha mbica-inĩ iria ũrona haha nĩ sausage ya thamaki no tũtakinyĩte hau ha gũthondeka gwa sausage nĩ ngwenda tũmenye thamaki niĩ njũĩ no kũrĩa na gakima harĩa aca thamaki ona iria ciendetwo mũno nĩ kĩndũ gĩtagwo value addition. Ona thoko ĩrĩa ũigua andũ makiuga marũĩragĩra thoko ĩrĩa nene thĩinĩ wa nanja nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo value addition. Wa mbere nĩ kũrĩ sausages ta ici na ithondekagwo atĩa rĩu hihi? Gũthondeka nĩ gĩbarũa na macini iria cibataranaga nĩ cia kĩwango kĩa igũrũ mũno na nĩho hakoragwo gĩgĩthumbũra arĩmi mũno tondũ kuona macini ĩyo ti thako ona andũ arĩa mekaga processing ona thamaki ta ici ona matikoragwo makĩnyita quantity iria marabatara tondũ hingo ciothe macini iria ciĩkuo nĩ manual no ahũthĩrĩre manually kũhota kũmix nyamũ ĩno kũmĩthĩa atukanie na ingĩ na twambe tũrore ona tũtakinyĩte tondũ ndigwĩciria haha hena mahĩndĩ ma thamaki hatirĩ thamaki ĩrĩa itũ rĩ ndĩrĩ na mahĩndĩ kana ĩkũrutĩrwo mahĩndĩ ha hĩndĩ ĩrĩa wĩkire filleting nĩ ũrutire mũtwe warĩkia gwĩka filleting nĩ kũruta mũtwe filleting nĩ nyama rĩu ya thamaki ĩtarĩ na mahĩndĩ na ĩrutagĩrwo ha ĩrutagwo hĩndĩ ũrutire skinning hĩndĩ wĩkire kĩndũ gĩtagwo skinning kũruta ngothi ya igũrũ wacoka wamĩrenga waruta nyama ĩrĩa kĩndũ gĩtigagara na mathagu na mũtwe icio tũciĩtaga waste we ũkendia fillet na fillet ĩyo nĩ rutagwo indo iria nyingĩ nĩ ĩthondekagwo sausage ĩkendio fillet ĩkendio burger patty burger patty na no nĩ nyama ĩkĩragwo mũgate-inĩ ũgacoka ũgekĩra vegetables na andũ ethĩ nĩ maciendete mũno na mwĩroreri wakwa harĩa nĩ aratũma ndũmĩrĩri akauga nĩ aciendete mũno no ti nyoneki na igoro nĩ goro tondũ fillet ya kilo ĩmwe ya fillet nĩ ũkũgũra ciringi 400 nginya ciringi 500 ĩyo nĩ fillet na arĩmi mangĩka atĩa nĩgetha mahote kũnyitana tondũ ũrĩ thamaki ũcoke wendie nĩ kuga nĩ wenderia mũndũ ũngĩ athiĩ athondeke baida nene makĩria maku tondũ mangĩka atĩa na tũkĩgweta harĩa kũnyitana makũhota kũnyitana atĩa hihi tũkũmathomithia atĩa inyuĩ mwĩta SME nĩ mũmathomithagia ũrĩa tũngĩhota kũnyitana tũke hamwe nĩgetha tũhote kuona tũkorwo twĩna macini ta ici cia gũthondeka indo ta ici
tunyitanĩire na thukuru ingĩ nĩ tũteithagia arĩmi ũhoro wa kũmabundithia ũhoro wa kũrera thamaki na magakinya handũ ũhoro ũrĩa ithuĩ tũngĩũka kũgũra thamaki icio kuma kũrĩo. No harĩa tũkinyĩte right thaa ici tũraria nawe nĩ kũ encourage arĩmi kuma kaunti iria itiganĩte ũrĩa mangĩũka as a cooperative, tondũ njiguithie macini icio na tũtingĩciona Kenya cia gũthĩa thamaki ta ici, mũngĩhota gũtuĩka other competitors ta kambuni iria ingĩ tuona atĩ kambuni ĩno ya iria na ĩno nĩ maratuĩka competitive, tondũ macini icio ona citiendagio nĩ mabũrũri maingĩ, nĩ mabũrũri manini marĩa marutaga macini icio cia gũthondeka cia gũthĩa thamaki. Na ti gũkorwo tũrĩ a mbere itũ ithuĩ nĩ tũgakorwo a mbere gũthĩa thamaki, nĩ gũkoragwo angĩ, no thĩna ũrĩa mũnene nĩ production, kũrera thamaki icio magakinyia nginya kĩwango kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩguo makahota gũcithĩa, magathondeka sausages ici kana kwendia fillet ĩyo magapaki wega makenderia supermarket iria kana magatwara mabũrũri ma nanja. Na tondũ thoko ĩho arĩmi no kinya tũmere nĩ tũnyitanĩre tondũ wĩra ũyũ ndũngĩkĩruta wĩ wika nĩ ũgũkũhũmithia, no nginyagia metĩkĩre gũcokanĩrĩra na manyitane. Nĩ wagweta harĩa waste cia thamaki, na niĩ ndikwenda kũrĩma kĩndũ njokende, tũgwĩka atĩa na waste ĩrĩa? Kĩndũ kĩega kĩa thamaki nĩ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũraga, na twakiuga hena waste ĩrĩa rĩ ĩna wĩra ũngĩ wa bata mũno tondũ waste ĩrĩa no ĩthondeke fertilizer, no ĩthondeke kĩndũ gĩtagwo biogas, na no ĩthondeke kĩndũ kĩngĩ gĩa bata mũno gĩa gũthondeka irio cia thamaki. Thamaki, irio iria njega cia thamaki nĩ iria cithondeketwo kuma waste ya thamaki, tondũ icio nĩ ciongagĩra nutrients kwĩ product iria ingĩ mixture ĩrĩa ĩthondekire irio, nĩguo irio icio igakorwo na component ya igũrũ mũno, between 40 to 45% of the component nutrients ya irio icio. Kwa kĩndũ kĩega gĩa irio cia thamaki nĩ waste ĩno ya thamaki. Irio ici cia thamaki thamaki ĩkũrĩa icoke ĩtuĩke o irio cia thamaki ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo mũrĩmi ũyũ agũkorwo na mbere na gũthiĩ na mbere na kuonjorithia o kĩrĩa nakĩo, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe agũkorwo agĩte. Na ningĩ no kanya kega tuonete thĩinĩ wa bũrũri kwĩna kambuni ciambĩtie gũthondekera irio thĩinĩ wa Kenya, na nĩ kambuni ona arĩmi mangĩhota gũci approach. Kwĩna kambuni ĩmwe Kenya yambĩtie gũthondeka irio cia thamaki, na no mahote nginya kũmakinyanĩra nĩguo makamenderia waste ya thamaki ĩrĩa waste ĩrĩa mararuta. No nĩgetha mũkorwo mũkĩenderia kambuni cia nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũthingĩrĩria arĩmi manyitane, tondũ ndigwĩciria na ũkũmatwarĩra waste ya mũthenya ũmwe alafu ũmatwarĩre rĩngĩ mwaka ũngĩ wathira. Na nĩguo ngũngiugire atĩrĩrĩ, arĩmi no nginyagia twĩtĩkĩre tũnyitane, na rĩngĩ ithuĩ tũroka twĩ SME nĩ tũrageria ku break these limitations, nĩ tũrenda kuhũthĩra kanya gaka, tondũ thaa ici tũkĩaria hena report ĩraririizirwo ya economic survey in Kenya 2016, na kũratuĩka ũrĩmi wa fish farming aquaculture twĩ -6.1 tũkĩaria. -6 nĩ kuga ona tũtikinyĩte noti, ona tũtirĩ twĩthĩa kĩbũgũ twĩthĩ. Na ĩno kũringana na World Bank marauga ĩno nĩ thoko ya $100 billion investment. No thĩna ũrĩa mũnene ũkoretwo ho nĩ kuona macini ici cia kũruta wĩra ũyũ na production, tondũ thoko ndĩrakorwo na thĩna. No metwambagĩrĩria gũkorwo twĩna production nĩguo tũgathiĩ tũgethe market, already market ĩho, no production ndĩrĩ. Atĩ mũnyaka ũrĩa twĩnaguo ũrĩmi-inĩ wa thamaki nĩ atĩ he andũ matwetereire maroria ciĩna kũ, na nĩguo thĩna ũrĩa twĩnaguo mũnene, tondũ ũrathiĩ ũgakora mĩkawa ĩno mĩnene rĩ ndĩenda mũndũ ũgũmasupply kanini, maenda mũndũ ũkũmatwara ta tani 5 mweri, makũhe order ya tani 5 mweri. Wewe ũgakiona nĩ kaũndũ kanini ũngĩhota, ũgathiĩ ũgatega iria ciothe wĩnacio wamatwarĩra rĩ mweri ũngĩ ũgakorwo ndũrĩ na kĩa gũtwara. No gĩkorwo andũ nĩ macokanĩire me cooperative nĩ makuohota kuona tani ici, tondũ nĩ kuga atĩ mũgũnda wa ng'ania, famu ya ng'ania nĩ gũtũhe mweri ũyũ, famu ĩrĩa ĩngĩ nĩ gũtũhe mweri ũyũ, na nĩ mũkũhota gũkorwo mwĩna that consistent na cycle ĩgathiĩ ĩgĩthirũka, tondũ atega ciake taingĩ akakũgũrĩrwo after mweri 6 yagĩkinya kana mĩeri 4 kakũringana nakĩo. Na kĩonaga thoko ĩno nĩ andũ arĩa nini menacio, na kũringana na ciũria iria ndĩrona ikĩingĩra nĩ atĩ athikĩrĩria aitũ na eroreria aitũ nĩ marenda kũmenya hihi nĩgetha tũgacĩre thamaki-inĩ rĩ ona tũtakinyĩte haha, hihi mũndũ ũtanerorera Hawaii tũngĩmwĩra nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gũkorwo tũgĩka nĩgetha thamaki ĩrĩa ũraruta harĩa ĩkorwo ĩgĩkũhe gĩkĩro kĩrĩa kĩrendekana thoko-inĩ? Tekinoronjĩ ĩrĩa tũgeretie gũthondeka ithuĩ ta SME na andũ arĩa tũteithanagia nao thĩinĩ wa ũrĩmi wa thamaki nĩ kũrĩma through the greenhouse, tondũ thĩinĩ wa greenhouse thamaki ĩyo nĩ gũtũteithia, tondũ ithuĩ tũtikĩrĩ na njũĩ thĩinĩ wa kaunti ici atĩ tũgũthiĩ gwĩkĩra cages, tũgathondeka ũhoro wa greenhouse,
tugacikira thamaki citũ tugathondeka what we call micro raised fish pond. Thamaki ĩno tũkamĩhe mathabu ma mĩeri 6 atĩ nĩ gũkorwo ĩkũrĩte. Ona nĩ tũthiaga gũthondekera ona arĩmi mũciĩ kwao tũkĩmabundithagia tũkĩmeka training tũkĩmonagia ũtaaramu ũrĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩra kana mĩtaratara ĩrĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩra nĩguo mahote gũkorwo makĩgetha thamaki ici. Na wa mbere njugire ũgĩkorwo mũthikĩrĩria no aririkana ũrĩa ndaugire ira nĩ atĩrĩrĩ, maĩ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Twina Miriam Flower Ngao Kahawa West arauga hamwe muno githomo-inĩ gĩkĩ na no ende makeria kumenya hihi tuonekaga kũ kana hihi tũngĩmũnyita atĩa. Ithuĩ tu SME tuoneka harĩa Bamburi Road. Tukoragwo harĩa industrial area. Ningĩ no ahote gũthiĩ rũrenda-inĩ rwitũ www.smeafrica.net na akũhota gũtuona kana namba iria ciraranĩkĩria nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe namba na nginya twarĩkia tabarĩra no tũmeraga nĩ tũnyitanĩre harĩa ona Facebook tũnyitanĩre tũthiĩ na mbere na kuonana na tũthiĩ na mbere na kũmacokeria na nĩ gũkorwo moka harĩa page itũ ya Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tũgũkorwo tũkĩmahe ũrĩa mangĩkũnyita na ũtaaramu ta ũyũ. Na nĩ tũkwenda hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mathaa kũringana na ũrĩa tũngĩka twĩke atĩa nĩgetha tũgacĩre ũthondeki wa sausage ta ici. Wa mbere tũkũria thirikari ĩtũnyite tondũ ũhoro wa macini ici no igoti na arĩmi wa mbere nĩ kũrehe macini ici. Ona gũtuĩka andũ thĩinĩ wa Ministry of Fisheries nĩ mateithagĩrĩria mũno ũhoro wa gũteithia arĩmi, ũhoro wa mathomo na kũmahe mabuku ma gũthoma. No ningĩ ũndũ ũrĩa wa bata mũno arĩmi no nginya tũcokanĩrĩria. Tondũ ũngĩkorwo nĩ gũthondeka ta nyamũ ta ĩno nĩ kũhũthĩra ta ĩno nĩ gramu 500 kuo nĩ ũhũthĩrire kilo 1 ya gũthondeka sausage ta ĩno. Ona thogora wayo ũgathiĩ igũrũ. Na sausage ĩno mwanjĩra ĩkuo thoko-inĩ, ndathiĩ thoko-inĩ nĩ ngũmĩona. Thoko-inĩ right now ndĩrĩ kuo tondũ wa production level. Production ndĩrĩ igũrũ. Tondũ nyamũ ĩno ta ĩno gũtwara ta rĩu supermarket rĩ nĩ ũkorwo wĩna consistency. Icio tũheaga no kinya mamenye atĩ nĩ ũkũhota gũtwara kiumia gĩkĩ na kiumia kĩu kĩngĩ ona kĩrĩa kĩngĩ. Na ndĩrona nĩ sausage njega mũno na nĩ njũĩ ĩno ndũgũgĩkua. Ĩno nĩ ũgũtũtigĩra na ithuĩ nĩgetha tũkĩmenye. Na kiugo gĩaku kĩa mũico na hihi nĩgetha tũkĩrĩkia tabarĩra ya ũmũthĩ. Arĩmi tũmeke atĩa tondũ nĩ maregete gĩthomo, nĩ maregete record keeping, nĩ maregete kwamũkĩra njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Tũkũmeka atĩa nĩgetha tũhote kũgacĩra ũrĩmi-inĩ? Okorwo ũrĩmi ũyũ wakwa thamaki nĩ ũkũgacĩra no nginya twĩtĩkĩre gũthiĩ thukuru. No nginya twĩtĩkĩre gũthiĩ tondũ nĩ tũhobaga training na mathukuru marĩa tũnyitanĩire nayo ya kiumia kĩmwe ũgathiĩ ũgathomithio ũhoro wa thamaki nginya ũgakinyanĩra nginya ũhoro wa gũtwara kuma hatchery-inĩ nginya gũtwara pond-inĩ mũgũnda. Kuo nĩ tũnyitanĩire na thukuru cigana ona kuma kũndũ na kũndũ atĩ mũrĩmi angĩenda gũthiĩ no athiĩ kũndũ kũu athomithio ũhoro wa ũtaaramu wa thamaki nĩguo na mũndũ ũcio na ithuĩ no agĩũka gwitũ no tũhote kũmũnyita tũmuonie ũrĩa agĩrĩire nĩ gwĩka. No kinya twĩtĩkĩre gũkorwo tũgĩthoma ũrĩmi-inĩ na mũno makĩria twĩtĩkĩre kũnyitanĩra. Na ngacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ na nĩ ũndũ wa mathaa ona tũtinahota kuoya thimũ nĩ kũringana na ciũria iria ciaingĩra nĩ ciũria nyingĩ biũ na ndĩrona ona rĩu no irathiĩ na mbere na kũingĩra na tũrĩ gwĩta rĩngĩ na ciũria nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcokia. Na mwĩroreri wakwa tabarĩra tũgũkinyia hau nĩ ngatho cia mwanya na ta ũguo mũtaaramu witũ atwĩra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ reke twĩtĩkĩre kũnyitana na nĩkĩo ngũgũtiga na uge wa Kayũ ũrĩa ũrauga nĩgetha tũkorwo tũkĩgacĩra harĩa ũrĩmi-inĩ witũ wa thamaki, nĩgetha tũkorwo tũgĩtherema ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha tũkorwo tũkĩona matunda marĩa magĩrĩire ũrĩmi-inĩ wa thamaki, reke twĩtĩkĩre kũnyitana tũkorwo tũkĩgacĩra twĩ hamwe tondũ thegere igũkinya igĩrĩ itirĩ ciaremwo nĩ mwatũ. Niĩ njĩtagwo Mũciria FM Mũrĩmi Digital. Nĩ tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tabarĩra-inĩ ĩno ona rũciũ tũkĩmĩcokera thaa 8:30 cia mũthenya. Ona Facebook nĩ ũgũtuona, YouTube nĩ ũgũtuona nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthomithania maũndũ marĩa magĩrĩire ũrĩmi ũrĩa mwagĩrĩru. Raria thayũ.